Gero SRC na rĩu ngũciara rathukirie hivi tũramĩrie twĩna 40 to 45 thĩna ũrĩa wĩho ona ti aya rĩu mararĩha 70 tondũ umenye kuma 2013 CBA ya rwagĩrwo 2017 nĩyo ya effectire the 206 correct uguo kuma 2017 makoretwo makĩrĩhwo the 206 yes rĩu rĩ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ we mbeca iria ũrĩhagwo mũthĩ rĩ thirikari nĩ yoka yauga ndira recognize rĩu kuma hau nĩ tũgũcokia thĩ arĩa maroka kwandĩkwo rĩ mena same qualification mathiĩre the same channels tũkũmarĩha 70,000 yes no aya me haha rĩ atariu arĩa me internship gũtirĩ arĩa marakĩrĩkia yes ona nĩ mwaka mũgima acio no marathiĩ na mbere na kũrĩhwo 206 rĩu arĩa marandĩkwo rĩ marerwo mekũingĩra internship mweri ũyũ na magĩire kũingĩra January acio nĩo mena contention no ũkonania atĩrĩrĩ CBA thĩna wa CBA ya mĩcara nĩ ĩmwe CBA ya maũndũ maya mangĩ ma kwandĩka andũ ma insurance maya mangĩ ma kuga atĩ housing allowance na extraneous allowance icio itikoragwo na thĩna tondũ icio no wongagĩrĩrwo tũnini no kĩndũ gĩtagwo mũcara yes tondũ andũ aya internet atĩ maheagwo allowance it is not an allowance and qualified doctors they are qualified doctors ni mushara ni salary yes nona tondũ kĩrĩa marĩkia mwaka ũcio mweri ni graduate ga salary ĩgathiĩ the next job group correct ũguo ti ũndũ wĩtagwo allowance hatirĩ kĩndũ twararĩrĩria haha ni salary rĩu nĩ ta gwĩra atĩrĩrĩ ona mwandĩka andũ na 70 rĩ twĩna guarantee ĩrĩkũ ndagĩtarĩ iria kwandĩkwo next year kana after these guys ma qualify to maragĩrĩire kwandĩkwo wĩra nĩ twĩna assurance ĩrĩkũ nĩ mekũheo mbeca iria ciagĩrĩire kĩũria gĩkĩrĩ do we have enough doctors tuna arigitania kũigana bũrũri-inĩ ũyũ tutirĩ na arigitania kũigana ũngĩrora structure ya medical ndagĩtarĩ ũmwe agĩire kuona andũ 1,000 muthenya that is WHO standards muthenya ũmwe muthenya nona within a scope ĩrĩa maheagwo yes agĩire kuona andũ 1,000 yes ratio 1 to 1,000 ratio the population per doctor correct population itũ nĩ ya 50 almost 50 million yes rĩu wĩciria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ agĩire kuona kũheo andũ 1,000 handũ ha andũ milioni 50 ũguo twagĩrĩire gũkorwo twĩna ndagĩtarĩ nyingĩ mũno no thĩinĩ wa Kenya rĩu ratio ya ndagĩtarĩ to population rĩ nĩ 8 million 8,000 ndagĩtarĩ ũmwe ena andũ 8,000 ahetwo 8,000 no WHO ĩramũhe rĩrĩ 1,000 ũguo rĩ nĩ kuonania twĩna shortage nene mũno thĩinĩ wa country ya mandagĩtarĩ na ti ndagĩtarĩ tũtarĩ qualified megũkũ aingĩ mũno menja no matiandĩkĩtwo mawĩra arĩa aingĩ marathiĩ nja thĩ cia nja gwetha mawĩra tondũ gũkũ gũtirĩ mawĩra ti atĩ nĩ shortage thirikari-inĩ no in the population twĩna enough doctors matarĩ mawĩra-inĩ. Eric tuna marigitari kũigana kũringana nawe? No njuge the truth is they ingiuga atĩa niĩ ngĩkũra rĩ he profession iria mũndũ oragio ũngĩenda gũtuĩka kĩ nĩ ũngĩendire gũtuĩka ndagĩtarĩ ona mwarimũ that time was very important tondũ ona mwarimũ angĩahĩtũkĩire hanyu hau mwarimũ arĩ mũndũ very important no warĩ na mũithiki na rĩu nĩ ũngĩatuĩkire engineer nĩ ũngĩatuĩkire wakiri you know mawĩra macio nĩmo marĩ kuo ũngĩrora profession icio ingĩ ũrĩa ikũrĩte rĩ ũngĩrora tarĩ wakiri rĩ wakiri aingĩ ti wakiri aingĩ mendaga gũthiĩ thirikari-inĩ tigo arĩa maybe marenda kũingĩra public prosecution na arĩa marakenda gũtuĩka magistrates na majaji acio nĩ aingĩ maingĩraga thirikari na ndigwĩciria ũrĩa waigua magistrate ũragoma kana jaji ũragoma ona mĩcara yao nakorwo ndĩmaiganaga we nĩ moĩ gwĩyethera rĩu maita maingĩ ndũkaigua hau hakĩgomwo ũngĩrora andũ ta engineers rĩ engineers magĩthiĩ nao makĩregulate na engineering registration board correct yes nao aingĩ ao makĩingĩra
private sector riu aingi ao ndungigwa makinegena na waria maingirire thirikari-ini ri tio magikaga project ici Kimwalel nio mekaga project ici nene na o ndungigwa magika atia makinegena tondu riu o matira deal na the common man mara deal na ungirora andu aria riu matigirwo me thirikari-ini ri ni mundu gwitwo mwarimu na ndagitari na acio matura magomaga tondu riu mwarimu gutire handu ahutanagia na mbeca tiga haria ha tuition na remedial studies no anyita ndagitari nake ri nake niwe watigeirwo muingi riu ni wondiraga na akadil na ni itare kindu na akadil na ndari no opportunity ndagitari ndurigethie ta engineer ate wagethi go supervise Kimwalel ni ugukiuma na kindu ni undu wa gutigirwo sector yo muingi na gutigirwo thirikari ri it is true that ndagitari aingi as we speak today no mende guthie on a private practice iyo no mende guthie and the reality ni ati he ndagitari aingi muno megukunja gatagate witu ona angi njui mendagia mutumba gikomba na mundu ni athomire miaka 6 7 gutuika ndagitari ni aingi muno na waria me thiini wa kiriari wa public service ri na oni marenda mongererwo misara but you know sometimes garora ngona atiriri he bururi witagwo India ungirora India ri madagitari kuu ni aingi ona gukira andu aria menjaga andu they are very many na nikio wonaga kwina consultants aingi muno ugethie bururi wa India there are very many consultants tondu riu sector yo ri sector yo ni liberalized ti closed correct tago kuri hana na nie ngeciria ni tugukinya handu bururi uyu oso tondu kirathi kia medicine gitiagaga andu marathoma uricha level tugukorwo na ndagitari aingi muno gona ministry ya planning ya thirikari ni ra fail Kenyans because then agikorwo tutikuhota ku absorb andu aya in the public sector what is their remedy tondu riu menye ndagitari dahana other professions no muhaka regulate na work within a certain standards to turari uhoro wa muoyo wa mundu ndagitari aya ari what will happen to them tondu remember kuheo internship ti undu mwe na kwandikwo there is a difference waheo internship ri ni go fulfill requirement cia gutuika riu ndagitari in fact mundu already ni athomete na akari na guciri twari wangane uri hitithagia andu ingi tondu meciragia ati internship no murutwo asa already ni qualified ndu no ni to ria wakiri athia kindu gitagwo pupillage ugathi ukatacho kwi wakiri ura practice nigetha umenye maundu ma industry na rugo coke heo marutu wa wira correct no ru internship ti undu mwe na kuga ni ukandikwo na ugiikara uguo ni ukuona ginya madagitari magikwandikira magakwira riu muturi ni tuonaga ta oi maundu muno ndukiarie na governor tuoneka no twandikwo county yanyu kuma twa devolve health ri you see now he dagitari he counties dagitari marenda kuruta wira na he counties dagitari marora taru ugirora Kirinyaga ru marandika madagitari na contract riu horo wa permanent and pension aburu no ahana taweka atia tawathira riu ni kwandikwo na contract ina performance contracting ugeko no na nikyo ndauga as much as we don't have enough doctors nie negoragwo concerned tondu private tiaga ndagitari you see the irony na ndagitari uraguturitira Aga Khan MP Shari no we ndagitari uthia Kenyatta the same doctor na nawe ugakora kagio tiete ni ndagitari urathi gukora muraiko ngi ni kiria giaku kia muhuko ri nikio kideterminaga and surprisingly tiga conditions cia public hospitals ikoragwo si njuru ungikora ndagitari wa public thiini wa public hospital ni akuheaga ndawa iria ciagiriire gukira ungimukora private ri rimwe gukuhe mburugutu ugukua tari ngonia ndawa na rimwe hota guthie public akurore akwire uhoro ucio ri thio huruke murimu ucio waku kwenda kuhuruka no ru no ne public so we no muhaka to balance tugie na balance one tuge turenda madagitari aigana atia bururi uyu secondly twiyuria atiriri madagitari ayo othe turenda ri
wage bill haria turutaga igoti ri ni kuhota kuma sustain akorwo ndi kuhota ri twamatuma private sector ri he undu tungiregulate nigetha onao matigagituike rogue doctors tumetikirie mathie local population mathie ko interact na andu mahingure clinics ya what are the frameworks. I think this discussion rimwe ni to discussaga ni undu wa gukorwo na pressure ya CBA ri tukaga ko discuss the bigger problem picture, so I think we need to see the bigger picture nigetha riu tugisolve mathina maya twina mori let us also look at the bigger picture. Good. Na kituge kana tugithi na mbere na kuheoka atiri undu ni gukorwo ikinyanirie no ogutika na president kuringana nake ni arakionekanie gukorwo tarahura undu wina na njira nene no gakiuga ati let's live within our means tuhote guikara twita bururi maundu-ini maria na gucina ringi makiandikania CBC ni mandikanagira kindu kinene gia kumakenia matekumenya ni ri kindu gigwitagwo after effects ndeciria ati marikia CBA cibona ikiandikwo ri ungigatuiria muno migomo ya aruti a wira ri tiga riu ni toyo ukite gatagati-ini ga thirikari ri migomo mingi ukaga during the electioneering period. Yes. Tondu hau neho pressure ungihota hau neho CBA ciandikagwo tondu gutire riu ni kuona ko ni election turathie next year aya mangire arihe na makandika CBA ingi already tondu gutire thirikari ingi ndainegene tari ria rikuo ri niona andu ri gite uguo tondu ona tiramenya kana thirikari iri kuo kana ndiri yes mukorwo ni hindi ya elections turiu ri andu aya marahura thirikari me opposition ri gutire undu ungi mangiraria uhoro wa mathibitari maitu andu aitu ni mathirire andu neo ni ingihurite thirikari nginya gaikara thi na ndagitari niguo no riu tondu gutire election ri gutire mundu urabotha kana kwina ki riu makero merugamia riu na nikio rabu thirikari president ni ekurugama akauga let us live within our means no ungirora hiyo ikane muronire ngari ire araumire nayo kuria ira Lexus ngari yo ni ya milioni cigana ya gacagua mubuatite otayo ari angi tayo ureciria ni mbeca tutari bururi uyu ungirora micamanio ria thirikari ino ira finance guku Kenya every day KICC riu ituraga uguo wathie Mombasa guturaga micamanio wathie Githumo guturaga micamanio ni government iriku irahota gu sustain maundu mau mothe itari mbeca ni undu uri kwa thirikari muraigua ukwamite ati minister fulani ni arenda guthie Japan akatuika ndarathie tondu gutire mbia uyu ni arenda guthie South Africa gutire mbia uyu ni arathie kwi delegation every day gukoragwo delegation ici ija ya Kenya itumagira mbeca iriku so he issue itagire ona gukorwo itikiariririo ya kuga thirikari has no money. Yes. Tutingisa sein HBO. Iyo eheagwo andu aria full. Ni ndaigua arutwo kira andu atirinde election. Wajinga waliisha Kenya. Ni ndikane gucoka magicokete kana arona ta macokete. But the thing is tutikahenio gutire mbia na mbeca cia interns ti mbeca cina kureire 4 billion. That is what they are saying. 4 billion. Tariu mbeca iria cirarutirwo ni thirikari cia disaster iria marauga ciho ni 4 billion. Just within this year you know ya iraumire ku. So matige gutohe ngano cia kuga gutiria mauge undu ungi ugukarigana nginya na merio ya we found empty coffers. Haya rero tuingire tutine o kidogo hanini tugiuka kweherera undu ucio na ringi no me tukiaria ni twenda tugakiariria bururi nje no tugacoka turia Gikuyu na ithio ni tugaga bururi witu ni wa Gikuyu na Gikuyu no muhaka tugaikara tugitanaga na tugiciraga na tugacoka tugakirora kirima gitu kihana atia maundu mahana atia county ciothe 10 na kuria tukiuga ni kuma kuria mwena wa Kiribiro iro mutamburuko wa Nyandaro irima cia tumutumu turaria turacira atia. Haya ndagitari hae na rugano ndikani ukuruiguite ro mundu gwitwo ndinyorora na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni makoretwo na ngucanio muthenya wa Tuesday kwani na mathiko na mathiko mundu watanyitwe ta mugeni wa gitio ari mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na hindi ria andu kana andu aria tungiuga niyo monas maiguire kibiriri kia kinya
makimenya riu munini wa president no ucio ni akinya no to their surprise makorie ni mundu gwitwo Ndindi Nyoro na mbunge amwe aria akiri nao arikia magithie mathikoma no hindire nake gwiciria mundu gwitwo Ndindi Nyoro ndigukenda gukimugira muno no ngani akiri na intelligence yake akirwo riu nake munene ni gukokete akira andu ake riu maide twarikire tugwika ni muthuri umwe witagwo Kibuko ciitaga vipindire twa mundu gwitwo Eric twambie nawe kuringana na report yo hindire wigwo ngucanio ta ici Ndindi Nyoro na ti njeru by the way the fight between Murang'a and Nyeri County it is not a new fight. Eric tuthiete atia kirima ndonire horo cio wa muthenya wa keri mucemanio cio nyambe njuge ino rimwe ni kuri etagwo vioja mahakamani okona ni teria etagwo ni kama drama ni kama video mucemanio cio wa Murang'a wari wa deputy president ndwari wa Ndindi Nyoro no uria wekagirwo within Murang'a in fact kucie mari mathiko mari mathiko ma andu aria mafetitwo ni mudslide na ndugagituika DP atana kinya deputy president atana kinya ri Ndindi Nyoro ni akinyire na kibiririki mena battalion yake no yo mundu ndakiagaga ciria mundu ndakiagaga andu ake na jaguti magikinya nacio we ni marutire mbia tondu Ndindi Nyoro ni akuruta milioni imwe yake acoke ongerere agacoka akongerere ngia president na MPs aria magithiete nake mundu agikiruta meri ino yake ri umite thingira na ni ukuona ona miario makiuga twendete uyu tukumurehete ta chairman wa budget na riu uyu ona ni atutwaraga kwi munene direct tutindaga tugithio tukigerera Felix Tshisekedi uyu niwe tutwaraga directly na magikiuga makirikia magikiuga Ngai amateithie muno tondu Ndindi Nyoro ni arakihurwo na makimuhoyagire nigetha thu ciake itikana hotane mugega thu ciakwa irohuka Ngai ni thu ciakwa wewe ndio kwandika tukoga punde si punde gafla binbu kufumba na kufumbua magikiumeria orere deputy president aragikinya na deputy president agikinya uhoro cio ni wa muturire muno tondu amukirirwo ni andu eri amukirirwo ni governor na MCA wa itora riu na we ni okite na MPs akuma Nyeri koguo gutire mundu wari kuo andu othe wa kuu ni morite nginya MP wa kuu ndari kuo ni orite nginya women rep na gwethio cio ni wakimuturire na riu menya we akirutire milioni imwe no ri arutite milioni 2 na riu na marupurupu haha na haha gukiongerera gweciria njuge one siasa ndiagaga maundu ta macio no siasa he kindu gitagwo timing na timing is very important in politics tondu wake wahota kumira tene ukateirwo tondu menya ukirua na deputy president ti deputy president urarua nake wiki ena andu ake nena andu aria mamuriaga we eta deputy president na andu acio ri no mende guikara hau mariaga na riu we ni watuika enemy so ni meko deploy resources ku deal nawe directly uikare ukimenyaga uguo so to me ti uri gukorwo ambitious ta Ndindi Nyoro na gukienda gugagithurwo gugagituika kirorenda ugituika but no makatucoke hau thutha tuone atiriri hindi ria Rigathi Gachagua methaga gaturwa gaka ka slot ka gutuika running mate wa deputy president ri mari na mundu etagwo Professor Kindiki Professor for all for all intent and purposes yani ugirona maundu mothe in summation ri you would imagine Professor being Professor would have been the best candidate. Dr. President William Ruto mena doctor Professor you know ukona no le thirikari ya elite aya ni anduma technocrats no ungiona muthuri ucio ni aruire no menya gutire deputy president eri Kenya ni omwe you know that's what people fail to realize deputy president Kenya ni omwe muthuri ucio korwo ni ahotire kurua a Mudavadi makiaga giti a Kindiki makiaga giti niwe wikareire ho
wore siria kothio komo dislodge ekomuruta gite-ini kiu. How difficult do you think that will be? It will be very difficult. Ocio ni uhoro ndirauga gutingihoteka. Ndirauga gutingihoteka. No ri ukiuria ni riri. Ndindi Nyoro ni ekuhota ku withstand bara area igioka courtesy of deputy president. Kiu nikio kiuria. Ena mathiraita maiganu. Riu no amenya andu ni magikinyaga handu makauga riu ri ni man to man. Riu nganja ithire tuonane kiwanja. Iyo mundu aigirire mundu aigirire kiria na kio ri. Will he be able? Riu ni wega timing in politics is everything. Correct. Ni hakwa Ndindi Nyoro ni arokete wega muno uhoro wa kiharu na githomo. He was building a very good track record. No ru andu aya MPs ri no rimwe politics ni njuru muno tondu andu ni magutindikaga tondu o mena interest. MPs acio Murang'a ri no makugathiririe muno nigo tondu ni marekire kiria marenda gusiphon tondu he kiria marenda gusiphon kuma kuri we na kuma kwi munene. In fact macoko maririkana we niwe control niwe wi haria budget. Niwe wi haria budget ni ru no maine rwimbo rwaku no ni makinyaga handu mona taru uyu uri aruthiete ni rwauna ari magatigana nawe ndagitari akithe ni hutu hana atia ndeciria ne kaundu kega reke njuge atiri siasa ni gwithiaga siasa itire mubango ati no nio mubango wa politics riu niguo uyu na niguo ino ni oraini iria twathie kugera. Siasa ni kuruga hau ukageria hari ugietha ri hari ukurugamira. Good. The only problem twinaguo thiini wa Mount Kenya ri twina deputy president na wa mbere deputy president Rigathi Gachagua ri wa mbere andu ni kuri andu monaga ta atari mugi no ni mundu mugi muno. Gachagua andu aria ni andu ingi matoe atiriri ni muruto wa Moi aya oraigua Ndindi Nyoro wa Professor Kindiki aya angi mathiurukaniti hau meto area buildete Gachagua ri no we buildete President Ruto. Aya ni offspring cia mundu uria na gutire ni moigwa mundu ucio etagwo professor wa politics na hatire handu athiete kirathi kia political science. Na maundu maria uikarite bururi miaka 24 na ni uyu uria Moi aoire thirikari kuma he Muthe Kenyatta no menye andu aria mathiurukiirie Muthe Kenyatta that time old Jomo na Moi ni ahotire kwambata awe giti acoke ikare 24 years thirikari-ini president. Correct. Acoke riu atuike ati arutwo aria akoretwo nao ni waya Ndindi Nyoro arenda gwiciria no arwe nao ekuraihu muno na siasa. Ni ndeciria Ndindi Nyoro ri ni mwanake mwega na ni ahetwo giti kinene muno ni thirikari ino ya President Ruto. Giti kia budget ni kinene muno tondu nikio kideterminaga development kuria iguthii bururi. Yes. No ndireciria haro ino ya Ndindi ri na Gachagua ri ti ya Ndindi na Gachagua. Ni wega tumifafanue kidogo tumione in the real perspective. Yes, in another angle. Another angle. Correct. Haro ino ni ya deputy president na president. Acio nio mena issue. No matinda kumere in the limelight. No gutiri hindi Rais Ruto agi confront Gachagua direct and vice versa and no ria ndangimuka ungirora kuma hindi no Gachagua ara apologize ire mama Ngina ri marika hindi no ara apologize. Yes. Niki kiatumire apologize no Ndindi Nyoro uyu tondu hindi ungionire before then ri Ndindi Nyoro arugite Kenya no aturaga Kenya all over athite the 47 counties. Yes. Na makoragwo nao na Faruk. Who is Faruk in this government? Chief of staff. Ucio ni Ruto in the real sense. Yes. Behind the scenes. Uria Faruk ekaga no uria aragia uhoro ni president. Yes. No aku athiurukirie Ndindi Nyoro Kenya ngima ni Faruk. Correct. So ni Ruto athiurukagia Ndindi Nyoro. Gachagua ni anotire
na advisors ciake ngwĩciria nĩ mamenyire ũrĩa kũrathiĩ na nĩkĩo apologize mũndũ gwĩtwo first family nĩgetha andũ arĩa marĩ na haro nake rĩ nĩ akĩmonia nĩona right already na nĩona ũrĩa kũrĩa maratwarwo gũtiagĩrĩire rĩu rĩ kuma hĩndĩ ĩyo rĩ Ndindi Nyoro nĩ hĩndĩ tũramuonire haha nĩwona kuma hĩndĩ ĩyo Gachagua apologize this is the first encounter turonire ya Ndindi Nyoro tena na Gachagua arambĩte gũkira rĩu ningĩ nĩ strategy maracokete drawing board rĩngĩ na kampu yake mecirie nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ tũkwambĩrĩria na nĩkĩo aracokire kwao Murang'a yes na aranyita andũ ake MPs ake a Murang'a na population yake kĩharu kwanja kwao kũu nĩ endetwo tondũ nĩ agĩkĩte maendeleo wega mũno na rĩu nĩkĩo aracokire ku mũciĩ rĩu nĩ kuma hau one reaction ya bũrũri ũrĩa gũkorwo kana another trip ekwambia gũthikĩ ũguo haro ĩno mũtikamĩone tarĩ kaharo kanini ka Ndindi na Gachagua harĩa rauma kũrĩa rau good nguru metha iguru he mundu wigereire nguru metha iguru he mundu wanjiru gikano na nguru haho kamenya tiyo ye haicirie hau he mundu wigereire he mundu ruga atiriri Eric na nitukurania kiuria kiu the president has hinted severally that ona no wage gukorwo na mundu gwitwo Gachagua guturuga 2027 na agakionekana gukorwo agikira Ndindi Nyoro muno na atongoria angĩ ciuria nĩ igere mundu gwitwo Eric Ndindi Nyoro no akorwo ne ena a higher force iramusukuma number 1 number 2 andũ nĩ mathomire kadi ĩmwe ya President William Ruto nĩguo ũhote kũingĩra gĩtĩ-inĩ kĩrĩa no mũhaka wambie kĩndũ gĩgwĩtwo early campaigns na rĩu mũndũ amenya no mũhaka nyambie early campaigns no njae kwambia campaign cia kanua no maũndũ marĩa ndĩreka why am I saying that I called Ndindi Nyoro nĩ ekũrũgama auge atĩ ndoka na milioni ĩmwe yakwa na ĩngĩ ya president mũthenya ũngĩ aume haha athiĩ Marsabit auge atĩrĩrĩ ndatumwo nĩ president mũndũ on the other hand mundu gwitwo when president was the deputy etaga tia mtu ya mkono ya rais koguo ni to ahindire athia kuri hindi yo makire in one good kono gate mini mtu ya mkono ya rais koguo ndoka na hinya wa rais na ni hinya muno ungionire mundu takemani wa icu ngwakiuga ati atumone former president Uhuru Muigai so shuri cigire is there an external force iratindika mundu gwitwo Ndindi Nyoro number 2 kana ni kindu gigwitwo early campaigns no njuge uguo I agree with the daktari ati nguru emetha iguru ri ni kuigirirwo tondu gutire nguru capacity ya kuruga ya bate metha iguru no njuge atiriri history is very important no rimwe siasa ni twenda tugathoma ka history kanini in 2013 ri in 2012 2013 ri metagwo the dynamic duo correct mekiraga sati hanaine magekira tai hanaine cia rendi magakunja nginya makiumira yani kuheana briefing nduramenya who is who handlers ao mahuranagira thimo makori munene umuthe ekirite ki akerwe na tai na akiagekira ya red na towards the end tutakinya 2017 ni mahitanitie that was the first time ndari horo wa first time between Uhuru na Ruto ni mahitanitie na ni hakijete handu Uhuru ona ni aragia uru muno eru waria na aria mamenyaga uhoro no reure in politics ri to muhaka wendwo you don't have to be loved correct wagirirwo tu either andu magwitigire they fear you kana magutie they respect you no kwendwo hatiri handu kwendwo kurokira you can hate me kou icio ni ngano no anyita no tondu Uhuru ni endaga mundu gwitwo Ruto ri ni undu wa Rift Valley basket ri ona akimumenaga ri no mukamagĩarutithania no mwakagia munyitire marute wira hamwe nigetha macoke gĩtĩ-inĩ immediately macindari Uhuru ni etire MPs othe na akimaruma muno State House ona andu aria mari mucemanio ucio ni maugaga munene wa bururi ciugo iria aririe they were not very good immediately mari kimucemanio ri igoti riki overturn elections riu ya overturn ri nyingi gukigia dilemma andu aya turumire ri no turenda turamenda nyingi so what do you do ni kumetana riu gukiuga riu mundu ni ahiukagirwo ni hia wakwa mundu ni wakurakara mundu ni wakuhiukirwo ukandekagira
because you need these people riu ukameta na riu gweciria after riu macoka giti-ini riu it was full blown war. You could tell riu matiraiguana no mundu agithie njira ciake, but they needed each other. Now the question is this, tugioka thiini riu wa 2027 ri Gachagua ri agakorwo athondekete political muscle eigana atia to an extent that William ndangimuiga thi. You see? Correct. Na nikio urona already ri Deputy President ni ajetie ku apologize kwe First Family. Yes. Todo First Family mari na afuasi. Na afuasi acio ngimathikiriria ni maturagwo muno na matire marekereria nginya umuthio matire marekia Uhuru. So nigetha unyite andu aria tondu andu acio 30% ndukariganirwo Central ni maikeirie Raila kura. So 30% ni kura nyingi muno bururi wa Ugikuyu. Correct. So you're talking about 2 million votes. I agree. Those are very important people. No muhaka omete. Na nikiro na Deputy President aba ku apologize. Nigetha riu magie na uiguano. Yes. Tondu ndindiri kuruma kuri arumete Uhuru ri ndaricoka kuo. He's too young. You know he's that build a political muscle ya kumuteithia kugira kuria. No riu nake Uhuru ri tiatie guthi kwi Gachagua to ni amwendete. Ni tondu riri Gachagua niwe wina giti as we speak now. Yes. Na mundu ri ungihota kugitira indo ciake ri ni Gachagua ti ungi. So it is a marriage of na nikyo ndakwira to muhaka wendu. Ha hatire mundu urendana is neither here. Correct. Ona rimwe no iguaga andu mahikania makiuga maikarite hamwe ni undu wa ciana. Tigane mwana tutikire ha. So yes. Come 2027. Gachagua agikorwo ni abuildete political muscle. Correct. Ndikamakania kana William ni aramwenda kana amuthurite kana ni ekabidi athie nake tondu nioi ni arageretie kunyitithania Western. William ni arageretie muno na ni kurarema to ni kurajirie tawe movement ya mundu ukona riu ri Western is very unstable. Warora gwi Kalonzo ri is equally very unstable. Riu mundu uria ungikwashua thirikari ri ni Mugikuyu ucio niwo Gema niwe ngikwashua thirikari. As a president, do you antagonize him now or do you wait? Magikahitania 28 ri is neither here nor there. Riu gutire mundu gakorwo kienda kumenya riu no mutwarani uria mugatwarana. Doc, Limuru ni roka 17th of this month. Na Limuru ni tanyete gukorwo ikire hamwe atongoria turugania gicigo kia Mount Kenya. What will happen? Andu aya mangioka hamwe na manyitane. Uhoro ucio ni urario na no ukono urakibangwo na bururi wa Mugikuyu kindu kiria tungihoya muno ri ni mage haro antagonistic approach iri ikoretwo kuo ithire tondu o uria mugayanite noguo muhuragwo ya thirikari ino ona wona maundu magithuka thiini wa Mount Kenya na maundu ta riu mau turaigua ma Ndindi na ngurubu yake na munene witu Gachagua na ngurubu yake kuragerio uria mungiatukana mungiikara mwatukanite the direction uria muthuri auga ni kwatukanite muno aria mathire kwa mari na Gachagua na Ndindi na Kuria na aria mari na Uhuru uguo ri thirikari ino ingienda to maintain the same tuikare o uguo nigetha riri mutikarie na ukiugo kimwe tondu bururi wa Mugikuyu ungiaria na kiugo kimwe ni utingizaga thirikari inya hindi ya Moi noguo turite riu tukauga atiriri muthiri ko no ihoteke guka ri na andu aya makorwo maikara thi othe matigatige mundu nja good ogone timu ya Uhuru tondu niwe njuge antagonist iria ikuona ti ya Ndindi Ndindi thiini wa Mount Kenya ri ndungimutara ati ni force no mutarire riu Murang'a tondu ni kuo arakihota gwika ati no ungiuka uthie Nyandarua uthie Kirinyaga uthie Meru uthie na kuria kungi ti ati na force nene uguo still the mundu uria uri kuo ri ni Gachagua na igua ni amenetwo ndendetwo ri then Agikuyu ni andu very peculiar matihana kabira iria ingi na mationanagia maundu mao monanagia meto iria makurite nayo hindi ya elections
no magaruruke no muone ta mena haro nene muno no hindi election no hindi ya twathi election niguo mukona andu aya ngano aria ni uguo ri Limuru 3 ingihota gukorwo andu acio no mahote guthie makiaragia maranirie ri macokanirire hamwe ri mathie marie uhoro witu wa Mount Kenya ri no tukene muno tondu megukorwo makiaria kiu na niho tukuhota gutwara mateta maitu gwi thirikari niguo thirikari igutuigua ogo ni urimi witu ukuiguika twaria kindu kimwe. Haya, tori horo wa kuiguika kegurie kiuria kieriki na ni kiuria njuragitie andu aria tukoretwo no haha ni tuhitirie kuingira thirikari-ini tutari na kiama turendo Mount Kenya. Well, reke tuge njiguaga makiuga yahĩhĩa na mambere gũcia rĩmwe mũndũ nĩaugaga kaba wĩ thĩinĩ wĩũragĩrĩrie wĩingĩrire atĩa reke rĩmwe nĩ wega tũkaragia ũhoro wa ma tũgĩũka gĩthurano gĩkĩ rĩ the reality is Mount Kenya rĩ nĩ twakinyĩte handũ narrative ya hasra rĩ it was a movement. Yes. Rĩu rĩ ona korwo kengwire ona korwo William Ruto ajoire ndi running mate hindi yo ona itoikaine ni angioire giti because ni ahotete go create narrative ya hustler movement versus dynasty na mu Kenya ni ndathire rimwe na gukirinyaga twina muthuri ungi wahoya giti na kiama kia DP tugithi tugikora soso wari hau akigeria kumuhoya kura mutumia ucio ndaragia muno amuririe muthuri we kiama kiriku akiuga ndi kiama gia tawa akiroreke nguteithie ithuĩ twĩ kwa hasra akorwo ndũrĩ kiama kia Wilbaro rĩ tawa waku no kuhora na nĩ ma tawa nĩ wahorire nĩ wagire maguta so yes tugithie githurano in 2022 rĩ twari uhoro wa mahasla yarĩ iguru so it did not matter Ruto ekuoya koguo na ithuĩ guka ku negotiate tigiti gitu rĩ it was a bit too late in the day but I think moving forward nĩ tukwenda kanyamu gaitwe nĩ tukwenda you know nĩ wega kuria mbere ti gukoroka na you know kwigitira tiguoya nĩ ukwenda uthondeke kanyamu gaku ona korwo andu ndimana suspect you know na UDA gĩuka rĩ Ruto ndari remember UDA gĩuka rĩ Ruto ndari UDA ari Jubilee yes na nigetha igatwo kiugiokire very few months to election na nigetha igatwo Jubilee rĩ nĩ ukurikana agithie nyumba ĩyo amurathe makimuhingira nja no menya rimwe nĩ turiganagirwo muno na kuhingirwo nja kou tondu atirire hau wiki nja andu a media mamuonagie wiki akiaria na thimu gutire mundu uramwariria ri niguo twacokire tugithie by election ya Juja na tugicoka tugithie by election ya Kiamba tukiona Kanwanjiko na yambete Muguga MCA na tugicoka tugithie MCA anga mwari Nyandarua ni Muguga na tugithie mwe yari Kilifi ni twathire riu hindi ria tuoire ite icio cia UDA ri niho amenyekanire is when now Ruto amenyire angage akeingira riu kiria bathi iriku ni tukwenda kanyamu ona korwo tiga ituri kawaragio na mihehu ni kigeke bathi iri ari ona wone itari kuguru ri no itu kungetua goirwo ni tuthie ri kuguru gutingiaga twekire kuguru no njuge Limuru 3 ri Limuru 3 ni njega no ndarora andu aria mareka Limuru 3 ri they are very bitter na reke ngwire you know politics they kwenda bitterness politics they kwenda strategy you know bitterness ri in politics no makomenya ku hide feelings ciaku tondu taru ngirora mundu ta Martha Karua ri she is very bitter ona ngithie kuria ni ukuona taru mathiko maogora ndarecognize ire deputy president ndarecognize ire president amwitire na ritwa unaona in politics you need to be strategic not bitter tondu bitterness yaku ri andu makuroraga uguo makona ri wino ri ni personal vendetta ino is not a communal tutigutumite ithuo gaturakarire ithuo as a community ri so I think Limuru no amenya mundu gwitwo Martha Karua ni karago guo ka imagine akona
convoy ingire yakwa Arikana handu aigitwo arikana handu hau arikana hari igitwo kona aya mundu ucio ndari wendange blame mundu to ni aheirwo chance debate agithia ta prepare and you know kura nyingi muno ni ciorire hau ni undu wa kwa assume tondu mathire gupedo narrative Gachagua timuge Gachagua ndaramenya uri areka magithia debate matari prepared nake agithia kimambura properly so Limuru 3 ri one ni kwenda soberness you know part of strategy is recognizing that turoka hamwe turi andu a ruriri correct na riu ri turi andu a ruriri ri ino ni thirikari good thirikari ino ri ni gayagwo mundu uria tukihe hinya agatugaire ri no correct muone ni Gachagua no gutire mundu ungiona ndende nyoro uguo andu marauga kiri ari na gitigire kinene mountain at the end of the day Gachagua niwe wi andu makauga atiri riu ri ni kahua gaitu tukwenda kindu kina ni macani maitu ni makadamia tukwenda undu muna mume na resolutions resolution ici ri mosi forward to the deputy president. You look more sober, you look more reasonable. Ona muingi ni ukuona atiriri by the way andu aya ari mena undu na ni mekuona horo uyu ngigafiru ri ti aya ni uria watwarirwo you see no riu ri ungithie kurua na deputy president ri ni egugu sabotage riu ori ka misemanio ugatwika mweka misemanio ya jama misemanio ya ruriri ukuritukaga riu ni jama mweta na ni kwaga credibility koguo na andu aria mungiretire taru andu a Mount Kenya Foundation you know ugithie munene umuhoe blessings ri ona ni egukurehera andu mena bata gukira inyu uria mureciria tondu ni ekwira andu aria mametaga Mount Kenya ni akumera tumanai musemanio ucio muthi muthikiririe private sector ni tanwo taru ni onire atumia Luo women Luo women marali Serena mena nyamu ya economic empowerment who was their chief guest mutumia Rigathi Gachagua mutumia wa president those were the chief guests and Waiguru arali kuo kaithu ya atumia itu na our own Kikuyu twasemania ri gutwikaga ni jama ni mugiki but you see Limuru 3 no muhaka maikare meciria atiriri how do they transform that thing etige gutwika political etwika economic etwika resolution iria tuma nacio hau ri ciena mwerekera tondu ru agikora atumia aluo Nyanza maragitana magacangirwo milioni kadhaa ri ona ithuĩ citũ ingĩkĩingĩra mũhuko na tũkĩrĩ na bengi ta Equity tũgĩthi kũiga kana family rĩu ndona nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na nĩkĩo tũthiaga kũrĩkia nderetie ĩkagĩa cama no nĩ wega tũikare tũkĩmenyaga atĩ ndiũ kana tũgwethana na inyuĩ tũrĩ mweri ũyũ tũrĩ nĩguo twĩna Limuru 3 na nĩ mweri 17th nĩguo ndarakĩrĩrwo nĩ arũgamĩrĩria banga mucemanio ucio kuma kuria kwa Jubilee ni turari uhoro wa maundu maria Eric arikiriria na mukuga atiriri niguo tugie na kindu gigwitwo bargaining power na he mundu wanjirire utetini bargaining power ni kiria woka nakio Musalia Mudavadi ni rahota kolobi thirikari-ini tondu ruga ni ndokire na kiama giakwa mundu gwitwo third in command Masika Wetangula onake but ruga hakinya haha ni haituri handu andu tugwitwo Gikuyuri tugwika atia maundu ta macio ni tugucoka ru tuikare haru ningi either mucemanio ucio tanahaneka kana wahaneka tugoka riu turorane tururiane tiriri kuringana na uria Eric atariria ri twathire kuhura thirikari kana ni agenda citu twatwarire tukiuga thii na ici wi munini wa president KCA wakinya haria ri thiugerie gutwaririria thiugerie kwaririria murimi wa kahua murimi wa macani murimi wa iria na riu ningi andu itu matige gwitwo mungiki na maundu macio mothe tondu gwiciria that will be the first step ya guthie mbere nitwarikia turikirie doc cheka gutiriha thank you Limuru 3 tumietereire muno na nitukuhoya Ngai tondu ni agituiguaga ithuĩ andu a Mount Kenya turi ahoi na nitukuhoya thayo nitukuhoera andu acio marathondeka Limuru 3 magie na roho mwega wa wendo niguo na utari wa kugayania andu aitu nigetha ona aria me thirikari-ini na aria me opposition othe ni andu aitu ni maikare thi ni metane maciririre bururi witu wa Mugikuyu gutire kindu kiega ta tukiigua turaria uhoro wa iria
turaria uhoro wa barabara citu turaria uhoro wa kahua turaria uhoro wa makandamia turaria uhoro wa majani indo iria ira benefit andu aitu turaria uhoro wa cukuru citu tondu cukuru citu menya ni ciathukire biu ithuĩ turari na iria nyingĩ mũno last yes undu utari kuoneka rĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ atĩ gĩthomo gitũ gĩthĩ mũno maundu maitu mothe methi nĩ twaria uhoro wa andu aitu population itu nĩ nenehire muno thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ twarie andu aya rĩ ona mĩrimũ nĩ ingĩhire mũno tũgwĩka atĩa nĩ twarie ũndũ ũrĩa nĩ to focus nĩ twambe tweherie uhoro wa siasa no gũtuĩka no gatuĩka nĩ twambe twĩcirie uhoro wa mũndũ ũyũ ũyũ mũnini witũ wĩ gũkũ tondu andu acio rĩrĩa mokĩrire tene gũthiĩ gũthurana mathuranaga mena expectation nene mũno cia gũteithĩka no angĩkorwo matigũteithĩka we ndwagĩrĩire gũka gũtwĩra ũrĩa tũracirĩra ũhoro wa position na position ici nocio twahũragwo nacio gũkerwo tũtirathiĩ thirikari-inĩ tũgethe position ũguo reke andũ aitũ makĩario na Limuru 3 meherie maũndũ mau maitĩ who is who bigger than who icio ticio twĩ nacio mundu gitũ Eric tũrĩkĩrĩrie rĩu hakwa nĩ kwendithĩria Mũkenya na Mũgĩkũyũ handũ Mũgĩkũyũ aratũthikĩrĩria ndĩmendithĩrie wiki njega na mũthenya mwega na ndĩmere gũtirĩ ũndũ mwega ta kũnyitana na andũ kwendana na to wendo wa kanua nĩ wendo wa ciĩko na Biblia nĩ yugaga faith without actions is dead koguo nyendithĩrie mwĩroreri wiki njega na andu memenyerere ni undu wa mbura ino ikuo andu maikare safe ne tutige ikumemia Ngai ito uria mundu anata gwikia mundu karaini uru haria weru utigane na uhoro tigana naguo haria mai maingi hatigana namo kaba gutira gukira gukua tugete ngatho cia mwanya na makiria rucini ruru tha ithatu ni ireketie kwihanda wega umuthi ndakwira ni tariki 2 naguo mweri-ini wa Mei gukiuga ati ntwambiririe mweri ungi na ngakigwa ndikite muno na ngagicokeria ngatho cia mwanya mundu gwitwo Eric na mundu gwitwo Dagitari ni guka gutuhingurira kiumia giki na makiria mweri uyu mweru wa Mei Ngai atukinyaniria ni tuguthi na mbere na gwitana na riu ningi tucokeru tugoka riu tugiru na ndereti njega ya ta mathaa meri thutha wa mucemanio wa Limuru 3 tuwenjere turikirie tucoke riu tumenye ni haturateithikire kana irari inegene riria tungigitana inegene in fact au mugutaragiria deputy president ni ugite I've not gotten an invitation no ingikeo invitation ya guthie mucemanio ucio ni ngaguthie na koguo dalili icio turauga ni ciambikite makinya mwambitie kuoya ni mambitie kuhana ruta mara shape the mountain in another way todo uguo mauga ndagika ya muthia mundu gwitwo Arigathu wa Gachagua Gikuyu-ini ni gukiri na gitikiria kinene biu na koguo no ngihota gutwarira na njira iria yagirire hau niho tugukorwo twikira gaturumo ndereti itu na makiria ikereka ritu ria kere ndugetikire guthiora mitambo ni amugicokereria riu ndiracokeria ni ikereka ria gatatu guku ni kwa Muthingi TV na ni ngwiraga mahinda mothe ni nawe twacemania na unjete Kariuki wa andu ati ni ngwitika twamba kuria tuthie kuria nduka-ini ni turacokereria